Tathi kabere karauga atia. Gatheti ino yandikite na rũthiomi rwa Gĩthũngũ, making of an autocrat. Nĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto tũrerwo athiĩte ona mbere agĩcenjagia rĩu ahana dictator kana mũndũ wathanaga na gĩthũri. Gatheti roiga andũ arĩa makoretwo makĩruta thirikari ya mũgathe William Ruto mahĩtia maroiga nĩ mũndũ ũkoretwo agĩkiria tũnua tondũ arĩa maramũruta mahĩtia na wathani wake nĩ ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere gũkĩrĩrwo na njĩra nene kumagia kũguoyohia arĩa maramũruta mahĩtia na gũkorwo akĩhahatĩria mahinya mothe ma wathani. Arutwo nĩ merĩga kũhũrwo na ngasi ya kũruta maithori ciana cia thukuru wa secondary wa Butere Girls o igũrũ rĩgiĩ ithako tu rĩa ngerekano kũrĩa mwena wa Naikuru kiumia kĩu kĩrathirire. Naguo kanitha nĩ ũkoretwo ũkĩonania marakara maguo igũrũ rĩgiĩ ũrĩa thirikari ĩkoretwo ĩgĩathana no thirikari ĩrahahatĩria mahinya mothe ĩrenda kũhũthĩra gĩthũri gĩothe gũkorwo ĩgĩatha a Kenya. Gatheti ĩroiga rĩu nĩ dictator wa matukũ maya tũrĩ ũrathondekwo nĩ wathani ũyũ ũrĩ kuo. Mamwe ma marĩa marĩ karatathi-inĩ gaka ka mbere nĩ gũkora kabica ka mũtongoria wa bũrũri William Ruto handũ ũguo atumĩirie hana ta mũndũ ũtumĩirie marakara. Harĩ na mbica mbeũ njĩthĩ hĩndĩ ĩrĩa manyitagwo mĩgwate na magaikĩrio randuroba-inĩ cia borithi hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Gen Z mwaka mũthiru. Harĩ ona mbica ũrĩa warĩ minister wa ũtungata wa mũingĩ JB Mũturi hĩndĩ ĩrĩa oigaga mwanake wake nĩ anyitirwo mĩgwate na nĩ maũndũ marĩa maracũngĩrĩire makakinya gũkorwo agĩbutwo wĩra nĩ mũtongoria wa bũrũri. Ũhoro wĩgiĩ mbeũ njĩthĩ 82 kwĩrĩkana nĩ manyitirwo mĩgwate kuma mweri wa gatandatũ mwaka ũcio ũrathirire na gũkinyagĩrĩrwo mbeũ njĩthĩ 29 matiũĩkaine kũrĩa marĩ. Nĩ ũhoro ũheanĩtwo nĩ ikundi cia gũtetera ihoto cia mũingĩ. No haha karatathi-inĩ ka mbere harĩ na kabica gatarĩ gathaka ga ciana cia kũrĩa Butere ikĩhũrwo na tear gas kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Naikuru. Karatathi ga gatatũ nĩho rũgano rũrũ rũtambũrũkĩtio. Wathiĩ ho nĩ ũgũkora mũtongoria wa bũrũri haha arĩ kũrĩa kanitha-inĩ igongona-inĩ kũrĩa mwena wa Nturere na atongoria angĩ kuma kũrĩa ũkabi-inĩ kũrĩa arathomire mũthenya wa ira. Gatheti nĩ ĩroiga andũ nĩ mamakĩtio nĩ ciĩko na mwerekera ũrĩa ũroywo nĩ thirikari ĩno ĩrĩ kuo ya gatano. Ndakora gĩkundi gĩtagwo Amnesty International gĩgĩtongorio nĩ Hilton Irũngũ aya matetagĩra ihoto cia ũmũndũ maroiga ciĩko iria cionekanire cia thirikari kũhũra arutwo na tear gas kũrĩa mwena wa Naikuru macindano-inĩ ma kĩbũrũri ma nyĩmbo na mathako ma ngerekano nĩ ciĩko iracora mbica njũru mũno atĩ thirikari ona ndĩngĩenda gũkorwo ĩkĩrutwo mahĩtia nĩ arutwo kũhetũkĩra mũthako wa ngerekano. Gĩkundi kĩngĩ gĩtagwo International Commission of Jurists nĩ mawokiri maratongorio nĩ Protas Saende maroiga thirikari ĩkoretwo ĩkĩenda o kũinĩrwo o rwĩmbo rwa ũgoci kũngĩkinya atĩa nginyagia ciana nĩ igũkorwo ikĩnyarirwo mũthenya barigici nĩ maabitha borithi gũkerĩkana thigari nĩ ikoretwo ikĩhũthĩka ũru na nĩ ikinya rĩronanio na gũkĩrũka ihoto cia mũndũ ta ũrĩa irĩ gatiba-inĩ ya bũrũri. Ica ikuhĩ mũtongoria wa bũrũri harĩ mathiko ma mũrangĩri wa tene wa Mheshimiwa Raila Odinga nĩ arutirwo mahĩtia nĩ seneta wa Nairobi Edwin Sifuna ũrĩa nowe mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa ODM na arũgama nĩ erire Sifuna tathiĩ kahora we ranga makinya makwa mahora tondũ ũmenye ũkĩaria ndeto ciakwa niĩ ndĩ mwambĩrĩria wa kĩama gĩkĩ kĩa ODM. Gatheti ĩno nĩ ĩrakĩandĩka koiga mũtongoria wa bũrũri thengia ya gũkorwo akiuga nĩ mũndũ mwathĩki kana nĩ mũndũ gwathĩkĩra watho ciĩko ciake ironania mũgarũ noguo. Karatathi gake rĩtwacoka ho tũrerwo bũrũri witũ wa Kenya, bũrũri wa Tanzania na bũrũri wa Uganda o hamwe na mabũrũri mangĩ marĩa tũhaka-inĩ ma East Africa maronania harĩ na ũndũ ũmwe makoretwo mahanaine. Kenya unagi wa ihoto cia ũmũndũ nĩ ũkorwo thiĩte na mbere kũhanĩka nakuo kũrĩa bũrũri-inĩ wa Uganda Dr. Chiza Besigye ũrĩa wanyitĩirwo mĩgwate Novemba ya mwaka ũcio ũrathirire athiĩte na mbere gũtuĩrwo igoti-inĩ rĩa kĩmbirarũ mũgarũ na mawatho ma bũrũri ũcio tũrigainie wa Uganda. Nakuo bũrũri-inĩ wa Tanzania mũtumia ti Samia Suluhu Hassan onake ndarenda kũigua andũ marakorwo makĩmũruta mahĩtia. Mũtongoria wa mũng'ethanĩro gwĩtagwo Tundu Lissu rĩga gwĩka tu mũcemanio ũmwe wa mũingĩ akĩnyitwo akĩrĩkana areka mũcemanio mũgarũ na watho na rĩu nĩ arahingũrĩrwo thitango cia kũgeria kũgarũra thirikari na maya marahanĩka rĩrĩ ithurano cia bũrũri ũcio tũrigainie irarĩirio mweri-inĩ wa 10 mwaka ũyũ. Karatathi kau gakerĩ nĩ ũkuona mbica ya Besigye akĩrĩ kũrĩa Rũmande njera-inĩ ya kĩmbirarũ kũrĩa ahingĩrĩtwo. Nĩ ndoima
hau guthio karatathi-inĩ gaka naĩ haha ndakora mwanake ũrĩa wĩtagwo Peter Salasia mheshimiwa wa Mumias ya Irathĩro Shesheni hakuhe nawe.